Kaba cia mwanya mwiroreri twendete wa tabarira ya gukenga kenga guku gwa Iko TV murori wa Mugikuyu ithani ria kinya riria ngukwirire ati nitugukorwo twina mugeni witu ni arikitie kuingira thiini wa studio citu nitukumumenya na tukimenya kuria oimite tuigue karugano gake ka muturire na karugano gake kegie wini tondu ningwiraga gutire mundu utakoragwo na karugano o mundu o wothe ni ari karugano no ningwiraga kigo kingi ngakwira ati kiambia giaku no gikorwo gikinini no muthia-ini niguthegea ugathegea nie ngetwo Makombe Pilot na muthenya wa umuthi twina mundu ugwitwo Ndegwa thiini wa studio na akimire kuria account ya Murang'a ni gutwira Murang'a nikimatukiria na ningi ni egutwira ciegie muturire wake timunyite ogani nigetha tumumenye na thutha ucio tuhiko tukiaraniria ugienda kumuria kiuria uguthi kwa Facebook gwa Iko TV ni ugukora page etagwo Gikuyu Television kwa Facebook utwaririe kana utwire kiuria kiria giothe ungienda kumuria kana undu ungienda kumwira no thutha-ini ni arigitwira kuria onekaga Dennis. Yes. Kwete Koga muno. Karibu kwa Iko TV. Thank you. Na ngehoka kuria Murang'a account gwi thayo. Murang'a no thayo. Tugutuga no wira tu. Ngeragia muno ni gavana wa iria. No wira tu. Nema. Na ngagikena tondu no kuo gwitu. Na ngagicokia ngatho ni tondu wa gwitikira kuma kuraihu na guka guku Nairobi. Na ngagikinya mathaa maria magiriire. Ngai wa moyo arokurathima. Na ri tondu ni ngwenda gukuria ciuria nyingi muno. Ndenda ya gwenda wambe urore kamera yaku ugeithie mwiroreri wa Iko TV kibwira maritwa maku na haria umite haria ciarirwo nginya itura ria kwanyu uri gwetereo haha karibu. Thank you. Mwirori wa Iko TV ritwa riakwa ni Dennis Ndegwa kana Wangiga wa Mutuanene niguo kuikaine gwitu ni kuria account ya Murang'a handu hetagwo Sabasaba kuma Sabasaba tukaingira itura ritagwo Rwanganga. Kau nikuo ngoragwo nikuo gwitu mucii nikuo ndaciarirwo nikuo ndarereirwo ngiuka kinenehera kau no kuo wini wakwa wakiambiririe. Sabasaba. Sabasaba. Na kau no kuo thomeire nikuo urereirwo ugathomera ugakurira kau ndu wa thama. Ndathomeire cukuru primary school etagwo Mumbo Primary. Hau Sabasaba. High school ngithie cukuru etagwo Kagwathe Adventist. Irio hau Rugongo. Uguo town itu turio cukuru yario Sabasaba. Uguo no njuge mainly kuu nikuo nguriire na ngarererwo na ngiambiriria muturire o kuu Sabasaba. Ureta kuga kundu kuu gwi kindu kiega kiumaga kuo tondu andu uigua magikwira atiriri nitiarirwo Murang'a ngacoka ngathie Nyahururu ngacoka ngathie Mombatha ukaigua andu mathamira muno o agetha wagiriru no we ukurire kuu na no kuo ri nginya ihinda riri uria nyonaga ugithie ni ringi mundu kiria areka undu ureka niguo tuma either ukorwo uigue ni wiganeire kuu ka andu iganeire niguo tariu nie ndambiririe uini wakwa kuu ngiambiriria biacara hanini na ngiambiriria studio ya production o hau Sabasaba town niho ndambiririe ndathie uguo nginya ndagituika wa kwehera hanini riu ngiogoka hanini ngithie handu hekeno hetagwo Keno uguo Keno town niho ngoragwo kwa ihinda riri na riu tutanakinya hau gucokia thutha hanini ntenda kumenya kwi haria mundu arekageria mathomo make na riu mundu agithoma no ugikoragwo moko-ini ma muciari kindu giothe wenda uretia muciari ona wenda uniform no muciari kiratu no muciari no riu nakinyaga handu no arikia mathomo maku ma primary na secondary na riu no aigua ati riu ukwenda kwambiriria riu we gukorwo we no uretegemea na kindu giothe riu wenda urendaga kire kiumite muhuko waku hau hakinya ri ndi wathire ate muturire-ini waku reke njuge atiriri ni nda kwambiriria ni ndakorirwo na aciari amwe very supportive pure nie ndingiuga ni ndambiririe handu horu muno ndambiririe handu hehu na gwikinya handu later gwituika ru ndagikinya gwitegemera ngiambiriria kawira ga kuhura mbica ndahuraga mbica ni kwa na studio ya mbica gutwahuraga mbica kurutira andu passport printing na kawira kau kari ho nginya umuthi haria hetagwo Sabasaba etagwo Best Studio na thaa ici njui erori aria me mwena ucio ni moyo wega biu hetagwo Best Studio no ndambiririe horo wa mbica ki o hau thiini no nda create ga space tondu ngoretwo na kiheo kiu kia uini
uhoro wa instrument kiambĩrĩrio hanini ngĩgũra tũindo tũnini ngĩambia ga studio hau thĩinĩ ũguo niĩ ndambĩrĩirie gwĩjitegemeera hau na Ngai nĩ akoretwo mwega kũrĩ niĩ nginya ũmũthĩ. Rĩngĩ bona tarekete ithuĩ hanini ũhoro wĩgiĩ ga studio gaka wambĩrĩria ga kũhũra mbica wĩra ũyũ waingĩra rĩ ndwaũrutĩte handũ hangĩ tondũ nyonaga andũ anini magĩthiĩ kũria mawĩra mũndũ ambaga kũrio kana wĩna experience nĩ wathiĩ kũhũra mbica wĩra ũyũ kwĩna challenge ĩrĩa wacemanirie nayo? Ingĩtua kuga wĩra ũcio wa studio rĩ nĩ ta warĩ wa family tondũ my dad kuma tene atũire mũhũri wa mbica ũguo nĩ ndacemanĩtie na kamera kuma tene kuma ndĩ mũnini ũhoro wa mbica ngakorwo ngĩmenya so hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twarĩkia cukuru rĩ wĩragwo thiĩ ũkagerie wĩra hau ruta kawĩra hau ũgerie mũnyaka waku ũguo rĩu hau nĩho ndambĩrĩirie ngĩruta ngĩhũra mbica ngĩambia maũndũ mangĩ na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere. Na no nyende gũkũria atĩrĩrĩ rĩu tũcoke thutha hanini ningĩ makinya merĩ ũgĩthoma nĩ tondũ thaa ici wĩna kĩheo kĩa wĩini na nĩ wĩinĩte na kĩheo kĩu nĩkĩo gĩatũma ũke gũkũ wa Iko TV. No twende kũigua kana ũgĩthoma ũgĩkũra rĩ no agucagĩrĩrio nĩ wĩini kana he mũini wa kũgucagĩrĩria ũkaigua no nyende gũtuĩka ta ng'ania kana no nyende gũkaina mũthenya ũmwe? Kuma ndĩ cukuru ndĩ primary ni ndũrĩte ndĩ na ũhoro ũcio wa kũina ithuĩ tũthiaga kanitha wa my dad akĩina rũgamĩte haha akĩina bass na niĩ ndĩ haha ndĩ kanini biũ ngĩmũinithia bass hau ũguo twambĩrĩirie kũina kuma ndĩ mũnini gwitũ nĩ family ya aini rĩu gũthiĩ nginya gwĩ cukuru primary ndiarĩ active mũno no gwakinya nĩ high school ngĩtuĩka wa kũ-engage thĩinĩ wa maũndũ ndathakaga piano cukuru ndamenyekanĩte mũno na ũhoro ũcio ngĩtuĩka wa gũthaka instruments ta ngita ũguo ũhoro ũcio ndaumirie hanene ndarutanire hanene ndĩna ka history ka ũini. Na tũtathiĩ break harĩa kĩũria kĩmwe ingĩenda gũkũria nĩwonire kũrererwo kanitha-inĩ rĩ nĩugaga nĩ gwa gũteithirie gũkinya hau ũkinyĩte kĩwĩini? Mũno tondũ ũini kanitha-inĩ nĩguo nĩ mũbundithagio maũndũ maingĩ rĩu hĩndĩ ĩyo ndatwarĩragwo rĩ kanitha-inĩ ũkaraizwo na msingi mwega wa gĩkristiano ũkamenya na nĩ ũteithagia mũndũ mũno hakinya nginya agakorwo nĩ ũini rĩ ũhoro ũyũ ndũrakwambĩrĩria igũrũ ũguo ona wakinya nĩ composition ya rwĩmbo rĩ nĩ ũgũkorwo ũtekũritũhĩrwo mũno nĩguo tondũ already nĩ ũhoro wĩ thĩinĩ waku nĩ ũndũ ũramenya na SDA nĩ tũĩkaine na kũina ũguo ona ĩyo nĩ yandeithirie piũ gũkorwo ngĩmatua mũgambo wakwa ngĩnachwo wega na ngĩkorwo ngĩina. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ tabarĩra ya gũkenga nĩ wakĩigua mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Dennis nĩ kuma kũrĩa mwena wa Sabasaba na nĩ wakĩigua harĩa oimĩte na tũkwamba gũikĩria o hanini tu nĩgetha twĩrorere rwĩmbo rũmwe rwake no tũgĩcokereria nĩ gũtũhe maingĩ rĩu megiĩ wĩini nĩ tondũ atwĩra atĩ ambĩrĩirie wĩini wake kanitha-inĩ na akĩingĩra kwaya na ũndũ ũcio no wamũteithirie mũno koguo nĩ wega mũciari we wĩ hau waigua mwana waku nĩ arenda gũthiĩ kanitha ĩtĩkĩra mwana waku athiĩ kanitha-inĩ tondũ kanitha-inĩ nĩ ekũrutwo maũndũ mega. Niĩ ngetwo Makombe Pilot tũkwamba kũhũmũka tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ co. Ngata cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria mĩtambo-inĩ niĩ na mũgeni wakwa mũndũ ũgwĩtwo Dennis na nĩ wakĩigua angĩkorwo nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hau kabere nĩ wakĩigua harĩa oimĩte na rĩu nĩ ndĩrenda kũmũhe kanya gaka nĩgetha athiĩ na mbere agĩtũtaragĩria harĩa rĩu wĩini wake ũgũkĩra nĩ tondũ harĩ wĩini ũrĩa ainaga kanitha-inĩ na hena wĩini ũngĩ rĩu wa gũtuĩka nĩ atunga nyĩmbo ciake na nĩ ambĩrĩria kwĩrekondi kana
guthie studio ku record nyimbo ciake uguo no twende tuigue karugano kau gake kuma hau ambiririe nginya haria akinyite Dennis. Yes. Ni tuigue ati kanitha ni ya guteithia muno na undu wa guthondeka mugambo waku koguo ni ta kuga ona riria wambirie gutunga nyimbo ciaku ndwathinikire muno ndwagiikire tondu already no wamenyete mugambo wakwa ni uyu na ingeinira handu hana na ni atiriri ni no twende kuigua tondu he handu haria hakinyaga ukaigua rwimbo ruru ndiraina rwimbo ruru roka meciria-ini ti rwimbo rwa mundu ti rwa muini ungi ni rwimbo rwakwa ndiratunga hindi yo ri ni kiundu kiriko kiu waiguire nigetha umenye ati ni wambiria gutunga nyimbo kenjuge uhoro ucio tondu wari thiini wakwa ri ndekora ngithii uguo na bara uguo ka thauti kagoka thiini okay haki uhoro wa gutunga rwimbo ti muritu hari ni ti muritu ona hanini ni kaundu igua mundu akiuga he andu igua ati nie kanjokaga ndi toro nie ndirabatara gutua ni rwimbo ndiratunga within minutes kakona indikitie na rwimbo gathauti akanjokaga ni gathauti ringi ruo nie njethaga o title kana topic mundu mo mangi magoka mafluite niguo na no twende kumenya riu ugutunga rwimbo rwaku rwa mbere ni kwari mwaka uriku ndatungire rwimbo rwakwa rwa mbere 2016 wo ndatungire rwimbo rwa mbere rwa ndarekondire wetagwo Tuthure Jesu ati rwetagwo Tuthure Jesu na rä tondå må ndå å gä tunga nyämbo kå ringana na maå ndå marä a marahanä ka rä kana maå ndå maroneka rä hihi nä å horo wa gä thurano watå mä te warä å horo wa gä thurano kona å rä a ithurano hä ndä ä rä a kwä na ithurano nä kona ngå nä kona mbara andå kå rumana rä u rwimbo rå ndathondekire Tuthure Jesu twathura Jesu tugithura Jesu gutikona mbara nyingi andu matirumanaga maticinanaga rega riu tunyitirire tuthure Jesu ndathondekete tari githurano ohoro wa katiba na ngwetete ohoro wa katiba twatega riu katiba thiini ohoro uyu katiba riu ni Biblia rwimbo rwina uhoro muingi muno uhoro wa guthura Jesu twende na mwiroreri akiruigue uria ruthiaga rina tukaiga tarora wone Jesu agithamaka andu maranyarairwo ni mendekete cuthiriria Jesu agithamaka tura ria gutorio riu turia hotani ene ya chorus wow thank you ro na thutha ucio kuma 2016 wa tunga rwimbo rwa mbere Tuthure Jesu waikarire hinda rigana ate nigetha utunge rwimbo rungi ndathondeka rwimbo ru ndari after recording ya audio ri my sister first born wetagwo Karo inago nake etagwo Karo so no although ndari nyimbo ciake itiraumira ne wandehire video ya mbere akindehera video ngirecord video kumania na hau ngiciria thondeke nyimbo ingi on that same year na ngirecord nyimbo ciothe riu cigioka nyimbo ithatu ngiongerera nyimbo ithano na ngiciraunch the same year mwaka 2016 ukora unchira oko Murang'a ndara unchira hata tago PCA Sabasaba PCA Sabasaba gakamenya muno au no ndara unchire mwaka 2016 rwimbo ruru hau Tuthure Jesu na ingiciga nona na hena rwimbo ngoretwo ngithaka muno na andu makoretwo makinjetia muno na rwimbo ruru na ati nyingi muno no twire tutaririe hanini uhoro wigie rwimbo ruru rwimbo rwitagwo oro haha turi rwimbo ruru rwari thiini wa that same album ni okay ndiarona rwimbo runene uguo ndarwikirite CD ni rwari kindu namba 5 rwari na hau thutha-ini leta andu ndenderia andu CD uguo andu makanjira rwimbo ruru ni ruo rwega muno ni twakite video ya mbere rani thutha wa guthikiriria ngiona rwimbo rwega ni rwega so ngiciria njike video ringi
ugo from 2016 rwimbo rwa record 2016 ndirarocokera video ringi na ni rwo ndirakirekereirie thutha uyu na urarorekereirie ruroneka tari rwimbo rweru na ni rwimbo rwega muno na tatwire atiriri wendaga andu manyite ni undu uriku kana ni ndumiriri iriku yo urendaga ikinyire andu kuringana nginya na video uria uroyete na o haha turi ni ati urenda kuga rwimbo ruri basically rauga ni ati uko wa beti thine wa humble beginning ndukone ucio ti thina uko wa beti hanini kuga nduri kindu muthi ti kuga ndukage niguo na oho he thimu ya kuyugaga gutire munini mukia niguo uguo patience neo tweterere no hanini oro haha turiri haha turiri na thina uyu ihinda oro tarire no tukaroga matuge Ngai ni arathimaga niguo so uguo ruburu ruramirire rukera ni rwera mundu eterere eterere o hanini ngiwe undu eterere o hanini ndugakue ngoro ihinda ria kinyari oro haha turi no tukarathimirwo we ntakuga ati na tigwe thumbura muno na ona tigwetha visa cia guthii mabururi ma nanja ati nikuo ngitongera o haha oro haha turi urabatara guthii muno wadirikania mutumumu wa turamukira wa bara etire Jesu amuhonie no koro andu ingi meciragia ni kiundu kinene muno Jesu egwika no o hau ari o tiri ucio aikaragira ri no gwe Jesu Kristo egutwira mata agacoka akamuhaka agituika wa kuhinguka maitho o hau aikaraga undu ucio ni undu mwega muno na undu ungituma andu ingi muno mateithike tondu ndimeraga tabarira ro ni yakumahe mwihoko na kirigiriro na yakumera rucio ro ni rwega kuri umuthi koguo o hau uri na kindu kiria andu ingi mekaga ri ni kuruma haria mari nema handu ni wega kwirathimaga uri o haria uri no karathimaga kiambiria giaku tondu o hau noho ukarathimirwo oro hau noho ukarathimirwo nikio ungirora video ri ya rwimbo ruri rwimbo ndaindire Sabasaba town o ku ndaikaraga oro haha turi haha no tukarathimirwo to nginya ati tuthia tukashutire tuke guku Nairobi ati no nginya twere tirigoroga no roirwo Nairobi acha oro hau thank you wira literathi na mbere wega na tabarira ya gukenga no akigwa ni oro haha turi aha mitambo-ini ya Gikuyu TV haha noho ukarathimirwo tugomba gwikiria o hanini tugicokereria ni tuguka ikereka-ini ria mwisho nigetha twirwo ni mugeni witu kiugo giake kia mwisho na ni njui kirikiriro kiondu ni kiri bata kuri kiambiriria koguo ndugathi haraya ni tondu nitwetereire kuigua atiriri atanoimira ri kana atanacoka kuria Sabasaba kuria Keno ri ni kiugo kiriko kiu egututiga nakio nie njitagwo Makombe Pilot. Gatha cia mwanya wiroreri ni twacokereria nie na mugeni wakwa na toka ikereka-ini ria mwisho nigetha tukorwo tugitiriha na ni ngwenda gukimuhe kanya gaka nigetha akwire kiugo giake kia mwisho ni tondu ni ngwiraga mugeni oka guku kana muini wothe winaga nyimbo cia kugoca Mwathani akoragwo agikinyia ndumiriri na no ta kuhunjia na njira ingi koguo akoragwo ari muhunjia na njira ingi koguo ni njui ni ari na kaundu angikwira kana ena kiugo angikwira kiugo kiria gigutuma ugie na kirigiriro na ugie na mwihoko mundu ugitwo Dennis andu maratwirorera ri kwina andu aingi muno makuite ngoro kwina andu aingi muno mageretie makaremwo kwina ona angi mageragia gutuika aini no gakora mundu ucio ena nyimbo aturite na cibuku-ini yani ndamenyaga akaumirira ha we ukiheo kanya ta gaka ri ni kiugo kiriku ungimumiriria nakio mwiroreri no gukorwo wi hau ni ugeragi undu ukona ko tarakinyanira ngwenda gukwira ndugakue ngoro tuikaga gweterera na ihinda ria Ngai ria kinyari no nginya ugakinyanira niguo ni hari muini ni hari mundu ugeragia kuina tani ndatura njuga ni ngaina ringi ukaigua ukona ringi ni wagire mbia cia guthii studio ringi ni wagire mundu wa kuguide ukamake ndugakue ngoro eterera na ikare ukigeragia na ihinda ria Ngai ria kinya no
no nginya ukahotana. Thengio muno. Riu ninge no nyende gukuhe kanya gaka ukorwo kiariria mashabiki maku aria mendete nyimbo ciaku aria macietagia guko Waiko TV andu acio tu umacokerie ngatho. Reke ngucokerie ngatho we mwiroreri. We wendete nyimbo ciakwa ukone rumwe wika au igiri kana wicigana ona. Ke ngucokerie ngatho ni undu wa kunyitirira. Ona ndi muini mugeni uguo. Njuge Ngai arokwararameria mihaka. Amen. Thengio muno. Riu tugithii kuinikiriria no twende roreria maratwirorera mamenye haria mangiruta nyimbo ciaku tondu he mundu ukirwonaga guku akarigwo angiruruta ha. Rwimbo rwakwa kana nyimbo ciakwa ciothe ci thiini wa YouTube. Ungi search tu Dennis Ndegwa ni ukorwo ukiona nyimbo icio ciakwa ciothe. Kuma rwa mbere ru ndeini rwa mbere rwitagwo tuthure Jesu kio floite nginya ru ndirarutire muthenya ungi rwitagwo ihinda riakwa. Ciothe ni uguciona thiini wa YouTube. Na tukirikireria hihi hari mundu umwe ungicokeria ngatho hihi ukunyitite guoko muno? Ni horo anakinya hau na ndiu ingiambia ha. Tondu na list nene. Igitua gukwira mundu ria wa mbere ingiamba gucokeria Kenya mbe njokerie Ngai ngatho ni undu wa kunyitirira ni undu wa kuhe kiheo na kuhe mihomo ya muoyo. Secondly njokerie Uhuru Muigai wa Kenyatta ngatho. Ni hari handu da twikire wa gunyitirirwo ni president. Ndigukwirite hingo ya campaigns ni ndaina nyimbo cia campaigns. Na ngituika kuina rwimbo rwetagwo Embe ni ule ule. Rwimbo rwaiguikire Kenya yothe. Na president ni atwikire wa kunjita na kumania na hau niguo ngiuga maundu makwa mambire kuhingukira. Kumania na hau njoke kuma gwe president wana siasa ari ngitua kugweta hen mundu wetagwo Jamlik Kamau etagwo Jamu. Ucio ni anyitiriire muno. Ni nyitiriirwo ni ucio ungi wetagwo Governor Mwangi wa Iria. Mheshimiwa wetagwo Amau MP wa Korea Maragwa. Na MCA wetagwo Eric Majority Leader na Shuige akuma county ya Murang'a. Ni aheshimiwa a Murang'a ni manyitirire na njira nene muno. Niguo. Na no njuge Ngai amarathime. Secondly njokerie family ngatho. Kuma kwi my dad, mom, sisters akwa. Na arata akwa aingi muno. Hena andu aingi mandumite muno makanjira wakinya kuu gatugeithia. Kuma he Max hena andu ta Nelly. Hena mundu wetagwo Njunge hena Beth list ni nene muno endless. Thank you kuma gweta haha ningi muno. No njugire othe yetuike wa kumarathima. Na we itana gweta ni ndaku recognize muno. Thank you. Na tukirikireria hena andu angi hena andu ikienda waririe kwa njira nguhi muno andu tuge Sabasaba hau Keno kana tuge Murang'a county yothe tondu ni ura kwina studio ku tondu makiuma maigaga ringi studio cionekagwo guku Nairobi ri. Ungimateithia atia acio kwina andu mena iheo ku kwina ini aingi muno no makomeirie iheo ciao ku mugunda hihi ungimateithia atia? Reke njuge atiriri we mundu wi county ya Murang'a na to Murang'a no na county irigiceirie riu he handu hakinyite ona thirikari ne cia ndivoviro igitwarwo matura-ini niguo riu tutiumaga Murang'a riu tugoka studio Nairobi. Riu ni music yakwa ni ndithondekagira na thondekagira gwakwa studio ugithikiririe ni ukuigua quality ni njega. Riu ndi haria Keno Town ndirakoragwo haria Sabasaba. Riu ndi Keno Town ucukeire hau Golden Palm Keno ngicuka Golden Palm opposite he building hau ya white. Hau ungiuria mundu wothe nduka-ini hau uguo icio ci hau umwire urenda guthie studio mundu ucio ni gukuguide uke nginya studio tugutwika gukuhurira music yaku wega na tukuguide ringi niona ni utungite mutungire waku titai mwega we woka ni tuguidaga mundu niguo na tugatigirira ni aruta kindu kiria kiagiriire. Thank you muno. Riu andu a county ya Murang'a na county iri irigiceirie matiri na kigwatio na tondu ndona mathaa maitu ni mathira na ndigukienda turie mathaa ma mundu gwitwo DJ Afro no nyende ni tondu wa maundu maingi muno mundu atananyitana no ende umutaririe makiria no nyende hihi utwire uria wonekaga kana hihi ni account ya Facebook kana hihi ni namba ya thimu tuteithie nayo. Wa mbere ndi thiini wa Facebook ogi search tu Dennis Ndegwa DENNIS alafu Ndegwa ni ukunyana thiini wa Facebook nayo namba yakwa ya thimu ni 0728
136 788. Cokere. Jokere ringi 0728 136 788. Wahurira ni ukunyita mahindo mothe ni ndi available. Thank you muno Dennis. Ndakena muno ni tondu wa guka guku wacoka kuria Murang'a utugaithanirie muno na ni hindi ndiuka tondu ni njuka hau Golden Palm muno no gukira ngakira bara no gukira nigetha nyone wira uria waruta ni sawa sawa. Thank you muno ndakena. Karibu sana. Asante. Thank you mwiroreri witu twendete wa tabarira ya gukenga kenga ni twatika muno ni tondu wa guo atuhe mahinda maku na mathaa maku watuthikiriria ni njui muthenya wa umuthi no wateithika o kaundu makiria we muini ni njui no wagia na mwihoko na kirigiriro nie ngeto Makombe Pilot na ngerora mwena uria ungi Sunpark Mukenya haranyonia ni ithaa ria kweherera DJ Afro akorwo akiingira mitambo-ini tukogia kariko nawe tugacemania guku ringi muthenya wa rucio ihinda na ithaa tari umuthi thiini wa tabarira ingi ya gukenga kenga handu-ini ha Sunpark Mukenya na Ibrahim Mushiri nio maruta wira munene gutigirira tabarira no ya gukinyirira ngamacokeria ngatho muno yuga ni kwendete ugie na miaraho miega Ngai wa moyo arokurathima. Thank you Dennis. Thank you. Karibu. Asante.